Hamaritwa njitagwo Monica Wanjohi, ngukite guku kuongerera uniform ya mwana wi form 1 tondu iria nacio riu citiramuiganira na kwiciria ni mongereire kuringana na uguo maraikarire mucii mieri almost 9 months. Ni mongereire muno, ni marite muno, so uniform yake ndiramuigana. Ndira hope ciana cigicoka cukuru thirikari ni gukorwo matikite good measures ati ciana citu ni gukorwo iri menyerere wega ni undu wa murimu uyu wa covid. Aciari ni mahinyirikiire muno tondu wa covid na andu ni marageria at least go sacrifice nigetha mone school fees tondu riria covid yaingirire andu ni marucire mawira na ugikorwo ru gutire na mbeca icio na still ciana irari o mucie. So ni tungiuria thirikari igerie guteithiriria aciari nigetha mahote gukorwo magicokia ciana ciao cukuru tondu na andu ingi ni mare sacrifice muno this year, matina celebrate Christmas uria ma celebrateaga hau mbere nigetha at least mahote gucokia ciana cukuru. Ngukite guku dukeno ya kwendia nguo, kugurira nguo ciana ciakwa nguo na ndiamagurira ni tondu ni maikarite mucii muno, ni marite makahuna miria wekaneneha muno, nikio ngukite tondu ciana nguo iria mari nacio citira-maigana, riu no nginya tucenjie tumagurire nguo ingi. Na nie maoni makwa ni tondu ni kwatuikite ati thirikari ni kuongerera mbeca cia fee, nie ni ingimahoya muno ni twahinyiririo muno ni covid-19 matigambe gutuongerera mbeca na marie na maheadmaster ma mathukuru maturore tondu turi andu ahinyiriku. Covid ndi tutwarite wega tondu ciana ni gucoka mathukuru. Thirikari ni ingimahoya muno marore uhoro wa gwithamba moko, magurire ciana oko ni ciana cikorwo na handu cingihota gwithambira moko, magurire mathabuni, mai makorwo kuo kwa uigi tondu mangiaga gutingikorwo kwina utumithio ona umwe. Kwa maritwa njitagwo Julia Duta, haha guku gwitagwo Chania School Depot Thika Town. Twendagia indo cia thukuru, uniform, mafuku, indo ciothe cia thukuru. Ni itagwo it's a one stop shop ya mabataro mothe ma thukuru. Ihinda-ini riri niguo turona aciari magiuka kugura uniform na indo icio ingi mabataraga cia thukuru, no ni turona no maroka no ni gukoretwo kwina moritu mwaka-ini uyu na kuringana na uria tugiringithania na 2019 uria andu mokire kugura indo guku, ni turona kwina tofauti nene muno tondu mwaka ucio ni urari muritu kwi o mundu wothe bururi-ini ona na kuu nja. O kira kingi turona gigituma gutigakorwo na uingi wa andu magiuka kugura indo cia gucokia ciana thukuru ni January gutigakorwo na intake ya form 1 makaingira hau mbere kabere-ini mwaka. Koguo no turona tutingiuga ati andu matiukite, ni mokite no ni ti uria mokaga, no ni turona tari o reason nene ya gukorwo gutire na intake iyo ya form 1, but mwaka ugithie uguo na mbere ni turona ni tugakorwo o tugituikaga busy the whole time. Gwenda kuga atiriri basically ciana gicoka cukuru ri reke ciana icoke cukuru thukuru weguo mwene ri tondu tutingitura tugite tutigucokia ciana cukuru. Ciana no nginya ithome na ni wega ithome na cianjie guthoma, no ngauga atiriri reke thukuru guo mwene uria uramenya ndungihota kuhandu ciana ici reke okicio itritwo mwanya niguo thukuru woe ciana iria ukuhota kuoya. Hatiri bata ninge woe cukuru na ndurahota ndurahota guthingatira maundu ma turaiga ma covid. Hatiri bata wa ciana cio cingire thukuru na ikorwo na mathina. Uguo njugi atiriri reke hakorwo na case by case basis, no it's high time ciana cianjie gucoka cukuru. Uguo turaiga atiriri maundu meri tuge gukorwo na mai, gukorwo na uria andu ciana ikugia training na tugie na maundu maria ikugia na distancing.
uguo tungigia maundu mau thini wa macukuru ni twatoria murimu uyu cukuru ciothe ri ciagiriirwo ciike case by cases ma headmaster maria mekuo ma head teachers maria mekuo ri nio magirwo ni kuona safety ya ciana angikorwo ndukuhota kuoya ciana 1,000 hindi imwe ri please oya ciana irio kuhota ihinda ririo kuhota ona ni wega kwanja na ciana cia iguru uikurukete na kianda tondu ona thirikari ingikura tware ciana icio thukuru icoke ikue ciothe wateithika naki uguo ni wega korora wi mwarimu umenye ni ciana iriku ngihota ku contain no kondu kwata ku contain ri ona ciana ni ithomagira nja in fact nja nikuo kwina preference area nini muno ya murimu wa covid no ige desk nja gutiraura ithaa riri kwina riua bata andu ni mage ciana ithie thi wa kiruru ona ithomere muteini no ni wega ciana ithiete guthoma handu hacikare mucii itari